tukifanya ibada. So nitasoma haya maandiko tukielekea kwa kaburi. And I think the kaburi ndio karibu na mimi hadi tufike pale. So kama tuko tayari mtaniambia. Nitasoma na Kikuyu. For those who don't understand Kikuyu, please help pray because I live in Kikuyu. We have it in Swahili and also in English, but I would request to read in Kikuyu because of some people that I would want to them to understand what I am saying as we proceed to the graveside of my mother. The person that we are about to exhume is my mother. I am the firstborn of the family, and as I've said, my name is Apostle John Paul, and I'm going to preside the procession to the grave so that we can do what brought us here today. Mwere wake roho tiguo wambire gukua no ni uria ndui no ni uria wanduire na thutha wa uguo ugikua uria wake roho mundu wa mbere ari wa rukungu rwa thi no mundu wa keri oimite iguru o ta uria mundu ucio wa guku thi atariĩ noguo ari aria mari a tĩĩri matariĩ o ta ũrĩa mũndũ o kuma igũrũ atariĩ nĩguo ona arĩa igũrũ matariĩ na o ta ũrĩa twagĩire na mũhanĩre wa mũndũ ũcio wa tĩĩri noguo tũkagĩa na mũhianĩre wa mũndũ ũcio kuma igũrũ ngũmwĩra atĩrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ mwĩrĩ na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai kana kĩrĩa kĩbuthaga kĩgae kĩrĩa gĩtabuthaga ikĩrĩirie indĩmwĩre ũndũ ũyũ wa hitho tũtigakua ithuothe no nĩ tũgakũũrwo ithuothe o kahinda kanini o ta gacaga ka riitho rĩrĩa karumbeta ka mũthia gakagamba nĩ gũkorwo karumbeta nĩ gakahuhwo nao arĩa makuo mariũkio matarĩ a kũbutha na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ nĩ gũkorwo mwĩrĩ ũyũ ũbuthaga no nginya ũkagarũrwo nao arĩa akuo mariũkio matarĩ a kũbutha na ithuĩ tũgakorwo mĩĩrĩ nĩ gũkorwo mwĩrĩ ũyũ ũbuthaga no nginya wĩhumbe mwĩrĩ ũtarĩ wa kũbutha nĩguo mwĩrĩ ũyũ wa gũkua wĩhumbe mwĩrĩ ũtarĩ wa gũkua ĩndĩ ĩrĩa kũbutha gũkehumba kwaga kũbutha na gũkua kwĩhumbe kwaga gũkua ĩndĩ ĩyo ũhoro nĩ ũkahinga ũrĩa wandĩkirwo atĩ gĩkuũ nĩ kĩninĩtwo gĩgatorio biũ wee gĩkuũ ũtorania waku gũkĩrĩha wee gĩkuũ rũbara rwaku rũkĩrĩha rũbara rwa gĩkuũ nĩ mehia naguo hinya wa mehia umaga na watho no rĩrĩ Ngai arogathwo nĩ gũkorwo nĩwe ũtũheaga ũtoria thĩinĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩguo ũndũ ũcio ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa nyenda ikaragai mwĩhandĩte wega mũtikanenyenyio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũrai mwĩhandĩte kuma wĩra-inĩ wa mwathani tondũ nĩ mũĩ atĩ wĩra wanyu thĩinĩ wa mwathani ti wa tũhũ no ĩndĩ igai rĩa muoyo nĩ tũkaheo ona gwata magai marĩa mothe Jehova Ngai erĩirie arĩa othe magwĩtĩkia na mana ti itherũ nake Josefu ndungata ya Ngai akĩgĩa na mwĩhĩtwa na Isiraeli na akĩmera mangĩgakorwo ũkombo-inĩ matikanatige mahĩndĩ make bũrũri wa ũkombo makamakua mathiĩ namo tondũ nĩ mahonokio nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus na nĩrĩo thama atĩ nake Musa agĩkua mahĩndĩ ma Josefu agĩthiĩ namo
ota uria Josefu erite andu a Isiraeli mehite ati ni mageka riria augire atiri riria Ngai akamuhonokia mugakua mahindi makwa mumarute guku ni tukuruta mwiri wa mami witu nyenda muno mbirira-ini ino na tukumuruta narioo irima riri ritigwo riri o irima tu o ta uria irima riria ringi ringienjwo riri ria gitumi o kingi o giothe atari undu o wothe ungiuma mundu o wothe thutha ari wa famiri ino itu ona kana ari wa ndundu ari ho mahinda maria twamuigire ukiri-ini coka ngiona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ ciathirĩte ona rĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru nĩrĩo Jerusalemu igĩikũrũka riumĩte igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirwo mũthuriwe na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ ake nake arĩikaranagia nao nao matuĩke andũ ake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao nao nĩegũtuĩka Ngai wao nĩekũmagiria maithori mao kana ruo rũtigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie nama we Jehova Ngai tũkĩruta mwĩrĩ ũyũ mbĩrĩra-inĩ ĩno kĩgongona gĩtheru kũngĩkorwo gwĩ kĩeha kĩanagĩa ruo kana ũndũ o wothe ũngĩũkana na gĩtũmi kĩa mami gũkorwo akomete mbĩrĩra-inĩ ĩyo mwathani Jehova Ngai reke ũmũthĩ ruo na thĩna ona maithori cikinye mũthia nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ũguo thĩinĩ wa maandĩko maku ma kũguũrĩrio nĩ tũgwĩka ũguo tũrĩ na ngwatanĩro ĩmwe theru na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kuona nĩ kwandĩke atĩ nao andũ arĩa metĩkĩtie matikuaga nĩ gũkoma makomaga ona maroho mao matũũraga marĩ o muoyo wee ũrĩ igũrũ mũno na wonaga hitho-inĩ harĩa mũndũ atangĩona tũtongorie twĩke ũndũ ũyũ tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru mwathani naguo ũhonio tũhe na ũtũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we kuona ũguo nĩguo wee ũtariĩ mũtheru wa Isiraeli wega na tha ciaku ona ũtugi waku mũingĩ Ngai ũrogĩa hamwe na bamĩrĩ ĩno itũ yothe hamwe na ciana citũ iria tũciarĩte ona njiaro citũ na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ ona rĩa mwa mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesũ nĩ twahoya ona nĩ twetĩkia oro ũguo ũguo nĩ twarĩkia na nĩ tũkũruta mwĩrĩ wa mami mbĩrĩra-inĩ ĩno na tũkũruta twĩtĩkĩtie atĩ ruo na maithori marĩa ma mbere nĩ magũkinya mũthia amen. Na tondũ mũtharaba ũyũ wahandĩtwo nĩ tondũ wa mami witũ gũkorwo arĩ mũkristiano mwĩtĩkia na wahandirwo nĩ atungatĩri nĩngũruta mbĩrĩra-inĩ ĩno yake nĩ tondũ ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ ũgũthama kuma haha nginya hĩndĩ ĩrĩa ya kũgũranĩrio ĩgakinya ũguo endwa a Ngai ithuĩ tũnganĩte haha no tũrute mwĩrĩ ũyũ rĩu gũtarĩ na thirĩ ona ũmwe ũngĩkorwo ho wĩgiĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie kũhĩtũkĩra Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ
Thank you.
Tema. Vamos a ver.
Yeah.
Yeso e madani ngai gotire madani okira uyu nitura muoyo na kana gwe ina ndiri kwendaga na ndigatiga ikuoira thira tutigwo nawe na riu ni ngukwenda ukira mbere Yeso e madani ngai gotire madani okira uyu nitura muoyo na kana gwe ina ndiri kwendaga na ndigatiga ikuoira thira tutigwo nawe na riu ni ngukwenda ukira mbere Yeso e madani ngai gotire madani okira uyu thakame itika makinyiro-ini ngobia ya miigua niwekirirwo na riu ni ngukwenda gukira Yeso e madani ngai gotire madani gukira uyu ingitura muoyo na kana gwe ndiri kwendaga na ndigatiga ikuoira thira tutigwo nawe na riu ni ngukwenda gukira mbere Yeso e madani ngai gotire madani gukira uyu na murata kana aria angi nake ni ujue Amen.
Yeah.
kwa maroka na mera mete kaya iwara mana mapa mete are haru le ne moiga are ne ni le ne moiga ata gu are maro de to moiga are ame de no ta maro gaime adane ze Thank you.
Ayo ni kere maine kya
kono sugi wa Jehova kene Kalo ne wa ta igelio Ye kona ile kandiro Jehova siya dole siya ve Keika meme dole inga Ere re igiro zayuni Kere maine kia Jehova Na we siya na siya udama Kamu tak kira nama saya? Kamu tak kira nama saya?
Okay.
Gracias.
Thank you.
Amen.
Are you?
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Voy a taxi. Sí. Thank you.
gikana me kuona ndirona kindu Mamá, ¿qué tal?